Haleluya! Jesu nĩ nĩ ciana na andũ agima atĩ nĩ atũhete mwaka mwerũ tũmũkũngũĩre na tũmwambarĩre na ningĩ tũgomane rĩngĩ twenyũrane mũgate mũhiũ umĩte mariko-inĩ ma Jehova. Mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa gwĩciria, ũhoro wa gwathĩka nĩgetha tũtonye kĩrathimo-inĩ, kĩrathimo kĩrĩa gĩgũtũgarũra mũtũrĩre witũ. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Luka 19 kamũhari ga 4 na ga 5. Luka 19 kamũhari ga 4 na ga 5. Koguo agĩteng'era mbere ya andũ, akĩhaica mũkũyũ nĩguo ahote kuona Jesu, tondũ nĩahĩtũkagĩra njĩra ĩyo. Rĩrĩa Jesu aakinyire rungu rwa mũtĩ ũcio, akĩrora igũrũ akĩra Zakayo atĩrĩ, Zakayo, harũrũka na ihenya, nĩ ũndũ ũmũthĩ no mũhaka thiĩ gwaku mũciĩ. Ageragia kũmuona, no Mwathani akĩmwĩra ũmũthĩ no mũhaka. Nake Mwathani nĩ arakwĩra ũmũthĩ no mũhaka akũrathime na agwĩke wega na atwarane nawe na akwaramĩrie mĩhaka. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na ningĩ mwene ũtugi, ndũkĩamũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa ũtugi na ũtana waku gũtũhe kanya ga gũkorwo twĩho mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ, ngumo na ũgoci hamwe na riri irotuĩka cia gũgũcokerera. Twĩneanĩte harĩ we nĩgetha methugunda ma ngoro citũ ona ciugo iria ngwaria ciĩtĩkĩrĩke nĩwe, na no ũndũ wake Jesu Kristo ũcio arĩ we Mwathani ona ningĩ Mũhonokia witũ. Amen. Zakayo arĩ mũngania wa igoti, koguo ndarĩ mwende. Zakayo ndarĩ mũtũri wa itũra, arĩ mũki tondũ nĩo mahotaga kũngania igoti. Zakayo arĩ mũkuhĩ. Zakayo ndahotaga gũkorwo arĩ ho mathaa marĩa marĩ kuo, nĩkĩo atahotaga kuona Mwathani tondũ kĩrĩndĩ already kĩarĩ kĩingĩ. Nĩarũmbũyagia ũhoro wa wĩra. No Zakayo nĩarĩ na wendo, nĩarĩ na ũndũ wamũtindĩkaga na kũu thĩinĩ wa kwenda gũcemania na Mwathani ũyũ. Na ũndũ ũcio-rĩ, ũgĩtũma ateng'ere ahiũhe mbere ya kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ gĩtanaingĩha, akorwo ahota kũhamba mũtĩ, acaria harĩa most strategic, tondũ nĩamenyete harĩa Mwathani ekũgerera. Nĩ wega onawe mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2023 ũtue itua atĩ nĩ ũkũmenya Mwathani ageragĩra kiugo-inĩ gĩake. Wĩ ũcarie njĩra ya gũtaũkwo wega nĩ kiugo kĩa Mwathani nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtigakũhĩtũke, nĩgetha kĩrathimo gĩaku kĩgomane nawe. Nĩgetha wee na Mwathani mũtuĩke a kuonana. Zakayo ahaicire mũtĩ nĩgetha one Mwathani. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo kuona-rĩ, no gĩtaũrwo gũcemania. Gũcemania kwa mũcemanio, gũikarania, kũmenyanĩra, gũtwarana, kũmanĩria ngoro. Koguo Zakayo wendi wake ndwarĩ tu kuona na maitho, no nĩendaga maikaranie na Mwathani, nĩendaga mateithanie, nĩendaga mahingũranĩre ngoro we na Mwathani, nĩkĩo ahambire mũtĩ igũrũ. Mwaka ũyũ wa 2023-rĩ, ndũkaiganĩre na kuona, Ndũkaiganĩre na kũigua, ndũkaiganĩre na kũreherwo ũhoro, iganĩra na kwĩra Mwathani niĩ nawe tumanĩrie ngoro, niĩ nawe tũtwarane, niĩ nawe tũgĩe karĩko, niĩ nawe tũikaranie. Ũhoro nĩ gũikarania. Gũtiramakania harĩa ũrĩ, Gũtiramakania biacara ũrĩa ĩikarĩte, kana mũtũrĩre ũrĩa ũragũtwara, kana ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakũiga igũrũ rĩa kũmenya ũndũ wa bata no ũmwe, niĩ na Mwathani tũikaranie thĩ tumanĩrie ngoro. Zakayo arĩ na wendo wa gũikarania na Mwathani. Na ndangĩahotire kuona Mwathani tondũ ndaarĩ mũraihu. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ũguo-rĩ, ningĩ no gĩtaũrwo mũtũũrĩre kana mũigana wa matukũ. Zakayo Nĩendaga monane na Mwathani mũigana-inĩ wa matukũ make mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩendaga maikaranie nake, ma spend time hamwe. Karĩ ũhoro mwega atĩa o nawe kwĩrirĩria atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũkwenda mũtwarane na Mwathani. Biacara-inĩ mũkorwo mwĩ hamwe nake. Ũkĩnyua ndawa na ũkĩrigitwo mwĩ hamwe na Mwathani. Kĩhiko-inĩ mwĩ hamwe na Ngai. Ũreri-inĩ mwĩ hamwe nake. Ũhoro kumanĩria ngoro ona ningĩ mũtũrĩre-inĩ, span of time, matukũ na mahinda mũkorwo mwĩna Mwathani igana kwa igana. Nĩendaga kũmuona, nĩendaga mahingũranĩre ngoro, nĩendaga matwarane, nĩendaga ningĩ mũno mũno mũtũrĩre wake ũkorwo wĩna Mwathani thĩinĩ, ũtongio nĩ presence ya Ngai. Mwathani agĩgĩũka ahiũhĩte na akinya rungu rwa mũtĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo, ikũrũka, tondũ ũmũthĩ no mũhaka, kiugo nĩ kĩu, no mũhaka. Mwathani ndamũragia no kũhoteke. Mwathani ndamwĩraga anga nĩ ndĩreciria, abana, amwĩrire ũmũthĩ no mũhaka. Mwathani nĩaroiga atĩrĩrĩ, Wenda kũmũmenya, mwahingũranĩra ngoro nake, wamũhe mũtũrĩre waku, no mũhaka aikaranie nawe, no mũhaka atwarane nawe. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, me maritũ na me mahũthũ, me ma gĩkeno na me ma kũritũhia mũtũrĩre. Ũhoro nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Mwathani nĩarenda na no mũhaka na nĩatuĩte itua no mũhaka aikare nawe mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Biacara-inĩ no mũhaka mũkorwo mwĩ nake, kĩhiko-inĩ no mũhaka, ũreri-inĩ no mũhaka, no mũhaka tũtwarane. Na mwatwarana na Mwathani maũndũ nĩ macenjia, tondũ mbica ĩrĩa ũrĩonaga ũrĩambaga kuona Mwathani. Andũ magĩkuona marĩambaga kuona Mwathani. Mwathani akũrigicĩirie, Mwathani e thĩinĩ waku, nawe wĩ thĩinĩ wake. We na Mwathani kũgĩa ngwatanĩro ĩrĩa nũmu. No mũhaka mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 no mũhaka Mwathani atwarane nawe. Ũguo nĩguo aroiga. We nĩ ũgwĩtĩkĩra mũtwarane nake? We nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhingũranĩra ngoro nake? We nĩ ũgwĩtĩkĩra oke gwaku o ũrĩa gũtariĩ? Ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo atĩ Mwathani ũka ũtonye thĩinĩ, indo ciakwa ciothe nĩ thũku, ndiũĩ ingĩkũnyita ũgeni atĩa, no rĩrĩ watonya-rĩ, nĩ ũgũthondekera. Ũguo noguo Mwathani arenda atonye agũthondekere na agũthondeke. Tondũ ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa Zakayo, akinya kuo, acokire indo iria atunyanĩte na ũhahami, indo iria ahorete na mahĩtia akĩrĩha we mwene akiuga ũhonokio nĩ ũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2023-rĩ, Mwathani aroiga no mũhaka agũcenjie, no mũhaka akũgarũre, no mũhaka mũtwarane nake, akwambararie, ũmũtũgĩrie, nake akũrathime. Ngai ũyũ-rĩ, nĩ arakwĩra ũka tũtwarane. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ta Thakayo? Rekei tũhoe. Ngai mwene tha ona ningĩ mwene ũtugi, amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na meciria mega, atĩ rĩrĩa ithuĩ tũracaria mĩeke na mahinda, nawe Mwathani ũracaria mweke wa kũgĩa hamwe na ithuĩ. Tũteithie gũkũiyũkia na gũgwĩtĩkĩra ta ũrĩa Zakayo ekire matukũ ma tene, akĩneana, ũkĩmũrathima na mũgĩikarania nake. Na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ tũikaranie nawe. Igua ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio na ũndũ wake Jesu Kristo, ũcio arĩ we Mwathani ona ningĩ Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai na ũmenyereri-inĩ wake. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũra amũrigicĩirie na wendo wake. Ngai ũcio mwene hinya wothe arotũũra amũtongoretie na amũhotanĩire. Ona ningĩ Ngai ũcio mwene wendo arogĩtũũra amwendete na amũikarĩtie ũtugi-inĩ wake. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori kĩrotuĩka igai rĩanyu hamwe na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene o na tene. Amen. No mũhaka mũikaranie na Mwathani. Ĩni.